Borithi kuma King'ero Kabete ni moete mĩĩrĩ ya arũme erĩ na ũngĩ wa mũtumia ũkarutwo gwake nyũmba, mũingĩ ukienda kihumo kia ikuũ ici guthuthurio. Kama yani imesiti. Juzi jana tuliokota mwingine pale kama ameanguka pale. Sasa leo tumeamuka tena tunasikia mwingine ndio wako hapa amekomboa hapa, amekuja hapa King'ero tena huyo. King'ero huko ni kwena ikuũ nyingĩ mũno. Ira nĩ he mũndũ ũroirwo harĩa baranda-inĩ na ũmũthĩ he twakora gũkũ nyũmba akwĩrĩire kuona nĩ mũikari nĩ mũkombori wa gũkũ. Mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe ũronganirio nja wa kĩrabu kĩmwe King'ero, ũcio ũngĩ ũkarutwo gwake nyũmba ecurĩtie, naguo mwĩrĩ wa mũtumia ũmwe ũgakorwo nyũmba-inĩ yake ya gũkombora, andũ itũra magĩtwo nĩ mũrukĩ kuma buroti ĩrĩa araikaraga. Wa mbere oirwo mũthenya ũcio wa Sunday wakuĩte wa ira nake turamuoire o rũcinĩ rwa tene turamũtwarire ira mocarĩ na arakoretwo aima njohi-inĩ nake turakora ahurũkĩte na kĩndũ ta Saturday he wa gũthĩirwo King'ero mũico nĩ ngari. Kũringana na aikari, ikuũ ici irakuruhanio na ũhũthĩri mũkĩrũku wa njohi, makĩongerera mathĩna mangĩ ma kĩmeciria marĩa maumanĩte na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. Kuoetwo mĩĩrĩ ĩrĩ nĩ kũroetwo na nĩ kuoywo na to ũcio nĩ kuoyetwo aingĩ mũno, na no twende kuga atiriri ũndũ ũyũ kaba ũkinye mũico na ndũgũkinya mũico tu na kwaria atĩ tuge tũkũhũra andũ a njohi tũkĩhinga tũkĩra hapana. Na ũngĩkorwo nĩ uchumi nĩ mũritũ ũguo kũhana ti kwega, no mũndũ agĩrweke atĩa atie bidii. Rĩu maikĩtie ihoya kũrĩ ikundi na honge iria ihũranaga na wendia wa njohi na kũramata watho wa wendia na ũnyui wa njohi kumĩra kũmateithia na oho gũteithia arĩa marikĩte mũtondo-inĩ ũyũ wa ũnyui mũkĩrũku wa njohi kwĩruta kuo. Mĩĩrĩ ĩno nĩyoetwo nĩ borithi kuma Kabete na gũtwarwo nyũmba ya kũiga mĩĩrĩ ya Kikuyu gũkũ ũthuthuria ũkĩanjĩrĩria. Kuma King'ero Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.